Mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩ rwarutire rĩendekithia rĩa kũnina mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩu rĩarĩ njĩra ya gũtheria marĩa matũrigicĩirie kuona rĩrĩa kwaira mĩnyore nĩyo ĩhingaga mĩtaro ya maĩ na ĩgacũngĩrĩria mogwati ma mĩihũro. Amwe a ahũri a biacara thoko-inĩ makĩoneka kũnyita ũhoro ũcio mbaru. Mbura nĩ kũririkana gũkua mũhuko wake akekwo na guoko gakua na guoko nĩguo arĩgũragĩra indo ciake. Ũgatũma ũrĩa akiuma nyũmba nĩ akoragwo akĩmenya gĩkabũ gĩake nĩ akua na mũhuko na moko. No rĩu mokaga marũgamĩte agũre mũgũre karatathi, wona agũra karatathi rĩ agathiĩ rũciũ rũngĩũka ũkamũgũrĩra. Niĩ nguona arĩ mũhuko ũyũ arĩ gũkĩra maratathi. Nĩ maratũhe gĩko ta rĩu okorwo nĩ ta mendagia marigiti magĩragwo kũrĩa magathambagia kũrĩa rũĩ maratathi mahũthũ mangĩ ndũĩ maikĩtio kĩ mũndũ agacoka agathambia akarehe nĩkĩ makahũthĩrwo kĩ maratathi mau no makosi. Nao angĩ makĩũhũra tondũ matiũĩ thutha wa mĩnyore kũninwo nĩkĩ marĩhũthagĩra kuohera agũri indo. Kwenderia rĩ ndingĩhota kũmũtukanĩria minji na karati hatarĩ karatathi, na ndingĩhota kũmũtukanĩria ndimũ na minji hatarĩ karatathi. Rĩu karatathi nĩ nginya ndĩmũgayanĩrie minji, ndĩmũgayanĩrie ndimũ na ndĩmũgayanĩrie mĩciri, ndĩmũgayanĩrie karati na kũringana rĩu na ũrĩa indo iria arenda. Rĩu ũguo niĩ ũhoro wa ũteithio wa karatathi nĩ nguona wĩ mwega na gũtirĩ kĩndũ ndĩrĩgĩrĩire haha nĩ iratathi rĩrĩ kuoya ciringi 40 na ĩkuĩte maratathi 100 na nĩngũhota gũcaba customer namo nĩngũhota kũmenderia mbembe ici ndĩmendagĩria nakĩo. Mũnini wa rũhonge rwa maũndũ marĩa matũrigicĩirie Salome Mashua oigĩte kũninwo kwa mĩnyore nĩ ũguni kũrĩ ũtheru wa bũrũri na akoria mũingĩ ũhĩmbĩrie kũhũthĩra mĩhuko na ciondo. Na tondũ tikwenda kũgũrana na raia rĩ nĩkĩo tũraheanire ihinda rĩu inene ũguo tukiuga andũ methe ũndũ ũngĩ mangĩka. Mũkorwo nĩ mũtumia wa thoko ũrĩa wendagia indo thoko, rekei tũthiĩ na indo cia na ikabu cia gũkua indo citũ nĩguo wathiĩ wagũra matunda maku, wagũra waru waku, handũ ĩkĩrwo karatathi ka mũnyore ũgekĩrwo kĩondo gĩaku ũgacoka nako. Oho nĩ ũrĩtie onjoria iganda-inĩ cia maratathi gũtha ũrĩa mekwanjia gũthondeka mĩhuko nĩguo kũrũa mbara ya mĩnyore hamwe. Watho ũyũ ũrauga mũndũ wothe ũthondekaga maratathi, ũrahutia mũndũ wothe ũthondekaga maratathi mau ma naironi, ma factory marĩa mathondekaga maratathi ma naironi, mũndũ wendagia maratathi mau ma naironi, ma paper bags, na nĩ maratathi ma naironi ma plastic. Mĩnyore ĩtanyĩtwo kũninwo kaimana bũrũri-inĩ mweri 28 mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.